Aikari a Nairobi marĩ mĩciĩ ũtukũ wa mũthenya wa Jumaine nĩguo President Uhuru Kenyatta marĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa NMS na maabitha angĩ thirikari-inĩ maratuĩkanagia matũũra matiganĩte kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Matũũra-inĩ ma Kangemi na Kawangware, President ahingũrĩte thibitarĩ igĩrĩ cia gĩkĩro kĩa level 2 na nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ ũrona ũrigiti mahinda me mothe, agathana thibitarĩ ici iheanage ũtungata mathaa 24. Nairobi hospitals opened at 8 o'clock in the morning and were closed at 6 o'clock in the evening. Meaning that therefore those few hospitals that were actually available within the city of Nairobi, if somebody got sick or was in need of medical attention, it meant that if it was after 6, the only facility they could access again was Kenyatta National Hospital. Hamwe na gũkũ, President no ahingũrĩte thibitarĩ ingĩ Mũkuru kwa Reuben na Mũkuru kwa Njenga, o hamwe na Tassia Ndege na kũhingia thibitarĩ ciothe iria irĩ Nairobi 19 iria augĩte nĩ ikuongererwo aruti a wĩra nĩguo ihote gũtungata mũingĩ. We found that one of the biggest problems that we have is access to healthcare. And I decided that it was important that we have the capacity to give healthcare to where people are, because the majority of Nairobi's citizenry had only Kenyatta National Hospital and Mama Lucy. President no athurimite waki wa barabara uria ukoretwo gitwarithio na mbere, akiuga thirikari yake irenda gutigirira meikarire ya andu a Nairobi ni igacirite gutekumakania uraikara kona iriku. These are roads that we have been constructing over the last 1 year. And we intend to do about 450, and this financial year, I want to expand that to another 300 kilometers so that we are sure that whether you live in Mũkuru or Njenga, or you live in Karen, or you live in Muthaiga, you have the same services. We are also, with the support of the African Development Bank, we are expanding the sewage network. You also know the water network that we have done. Wana tabarĩra ici thirikari nene ratwarithia kũgerera rũhonge rwa NMS cia kinyanĩra, President augĩte ikinya rĩu rĩngĩ nĩ ũheani wa taitũ icagi-inĩ ciothe cia Nairobi. Previous policy was these are informal settlements, they need to be demolished. We want to now, once we have put the necessary infrastructure, title those lands, give those people ownership of the land on which they are currently settled on. And I am certain that once people now have ownership, once the necessary infrastructure is there, we will now have empowered people to build decent homes for themselves. Ũkinyanĩria wa mĩhang'o ĩno twarithĩtio mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo kũhota gũtĩa mawatho marĩa magathĩke ma kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.